ui makirira ati waguo augaga ati wanjuita muthuri ukarara cirikine ati wikarite thi arimũ ciane hau ũranjĩra ngũrume tondũ we wĩ Ngai nĩkũ ngĩndwara ndũkĩre thaa ici ũndware ndũthiĩ thĩ andũ acio wethaga na kuu atĩ mũthiĩ mũkanjohithie tondũ we wĩ kĩ rĩu we wĩciragia wĩ kĩ harĩ niĩ we. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Njĩtagwo Courage White na ũmũthĩ njũkĩte na kavideo kangĩ ga kũmakania. Rĩu mũndũ gwĩtwo Mary Waheze nĩ arakorirwo akĩingĩra mwena wa TikTok live na arakorwo akĩruma andũ meho moĩkaine, ũmwe wao arĩ Ruthi wa Mam na Ese Wawili, na araruma Ese Wawili mũno, aramwĩra atĩrĩrĩ eherie mũcene na gũtirĩ kũndũ angĩmũtwara, ethe andũ acio ethaga amuohithie tondũ gũtikĩrĩ ũndũ mangĩmwĩka, na aramwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũmwĩhe arakoretwo amwĩhete na ye ti mũhoreru ũguo eciragia nĩ ekũndiru nake ũrĩa atarĩ ona. Nĩ arakorirwo akĩmwĩkĩria irumi nyingĩ mwena wa TikTok na nginya aratarwo, na ũndũ ũcio nĩ ũrakorirwo ũkĩrakaria Ese Wawili, na araingĩra mwena wa Facebook na araposti gavideo kau arauga atĩrĩrĩ enough is enough. Just because I'm silent it does not mean that I won't do anything and I don't have anything to say. I listen to my people when they tell me not to respond, and I will not respond, but I will take the legal way. Oho mwena wa comment section andũ nĩ mathiĩte na mbere na kũmũ-encourage makamwĩra atĩrĩrĩ forgiveness is the only way for believers. You supported them when they needed your support. Leave it to God. Mũndũ gwĩtwo Susan Gathoni akamwĩra atĩrĩrĩ Ese nĩ ngwendete mũno, no kĩrĩa gĩkũhĩtagĩria nĩ kwaga gũkirĩrĩria. Ndũtigĩre Ngai mbara ciaku ciothe akũrũĩrĩre. Try to control your tempers my dear. Hagoka mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Ruben Favor Mwaniki akamwĩra atĩrĩrĩ it could have been effective kama ungenyamaza right from the beginning. After mabishano ndio sasa unaongea about the silence. The legal way itakunasa pia, not unless unatumia video nyingine, wacha hii ya jana. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Lorraine Chebet akamwĩra atĩrĩrĩ always quarreling with people, mara this mara that story, alisema walisema atasema sijui nini. I mean midomo ndio mingi, na ũguo nĩguo arakorirwo akĩra, no mũndũ ũgwĩtwo Ese Wawili ndakenetio nĩ kaũndũ kau. Mwena wa comment section no twende kũigua mawoni maku ũrĩa ũngĩenda gũtwĩra.